Makiri ma andũ anyinyi maraire magĩthũngũtha na gũcemania gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ mũkawa-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Tigoni Limuru ndumo-inĩ ya Ngemi 6.0. Nĩ mambũra-inĩ maya andũ aya ethĩ manyitithanagio hamwe na kuonania iheo ciao ũtungi-inĩ wa nyĩmbo, biacara na hamwe na gwĩkenera. Ndumo ĩno ya Ngemi ĩkoretwo ĩgĩthaganio nĩguo gũtũgĩria ũndũire wa Ũgĩkũyũ na kũhũthĩka ta monanio ma mĩtugo, mĩhumbĩre na irio cia ũndũire, ona gũkorwo gũkũ nĩ mamatagia makĩria na gũtukania ũndũire na meciria ma kĩrĩu. Ngemi is not only a Kikuyu community. There are so many people here, from Kisii to Kalenjin to Coast to Kisumu. Nĩ ngeneirwo nĩ artist arĩa othe matureheire, no wacuka wa mũcetũ nĩ angenirie mũno. Nĩ mũinĩre na outfit yake ũmũthĩ. Ũkĩra ayuthi atĩa hĩndĩ ĩrĩa Ngemi yabangwo? Hĩndĩ ĩrĩa yothe yabangwo magatuĩka a kwĩyumĩria mũno mbeũ njĩthĩ, makeyumĩria matige gũikare mũciĩ. Kambuni ya Royal Media Services, Inooro TV na Citizen Digital ikĩhũthĩka gũtambia ngumo ya ndumo ĩno, kuona nĩ ĩtambũrũkĩte na kũhũthĩka harĩ gũkinyanĩria marĩa maregariũra matũũra-inĩ. Mwĩgangaraga Ngemi-inĩ thĩinĩ. Ngemi nĩ tũrĩaga irio cia Ũgĩkũyũ, tũkaenjoy maũndũ mothe ma Ũgĩkũyũ, tũkamenya origin ya Ũgĩkũyũ, irio iria ciothe twendete cia Ũgĩkũyũ, na thĩinĩ wa Ngemi aini arĩa othe ũĩ mainaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ, tũkorwo na ũgũkũ kwa Ngemi, koguo never miss out. Ngemi yugagĩrwo mwana waciarwo na warĩkia gũka gũkũ thĩ, na ikaugĩrwo mũhotani wothe wĩkĩte wega, na koguo gũgĩkũngũĩrwo Ngemi 6.0 nĩ kuga nĩ maugĩirwo Ngemi ya ũhotani na Ngemi ya ũcamba, na ndumo-inĩ ĩno nĩkuo mũmwo na andũ arĩa ethĩ matũnganaga magoka gũkũngũĩra oro ũndũ ũmwe na gũthondeka kĩng'otore, makĩmenyanaga na gũtũũria ũndũire wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.